Rũĩ rwa Nairobi rũkoretwo rũrĩ kĩronda gĩtahona thengia ya mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũrũtheria. Ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩitagĩrĩrwo rũĩ-inĩ rũrũ kuma iganda-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩ rũrũ ndagĩtarĩ PAMELA OLET oigĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o mĩkinyanĩru ya gũcokereria rũĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 yũkĩte. There are really areas that we have to start addressing now to stop pollution, because there's no point cleaning and polluting at the same time. Now looking at the sewerage, the provision of infrastructure, whether it is decentralized or big trunks, already this is covered in the action plan on what we expect to do, and technologies do exist. So within about 7 years, we expect to see a meaningful change on the river basin. Harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa rũĩ rũrũ gũthera ũndũ wa mbere kũhĩtanwo naguo nĩ gũtheria demu ya Nairobi oro ũndũ ũmwe na gĩko gĩa kĩara kĩa Dandora. What we are going to do with the dam, what we are going to do with Dandora dam site are key projects essential for the rehabilitation and regeneration of the river basin in many fronts. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ yugĩte kũrĩ na ũhotekeku atĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ na thumu kuma demu-inĩ ya Nairobi na rũĩ rwa Nairobi nĩ ithũkĩtie maĩ ma marima marĩa menjetwo Nairobi na marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra nene. We have settlements along these rivers. That means a big population is affected by the status of the Nairobi dam. We do not know what is this water underground, which is not good, is doing down there. It could be sinking down into our boreholes. This is a lot of research that is going on. Some of it has been done. Mĩtaratara ĩngĩ ya kũgacĩrithia rũĩ rwa Nairobi nĩ gũtacũkĩria ikinya kambuni na andũ arĩa maranyita itemi gũte na kũrekereria gĩko kĩa mĩthemba yothe rũĩ-inĩ rũrũ. Many people think that informal settlements are the biggest polluters. It may not be so. We have KEPSA and CAM in our advisory group, so we are addressing the pollution from our industries, from our manufacturers. Kũngĩgakinya rũĩ rũrũ na demu ya Nairobi nĩ ĩgathera, thirikari nĩ ĩrarongoreria kũhũthĩra maĩ maya ũrĩmi-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria agendi. The rehabilitated river, the beautified river. So in that enjoyment, people now bring investments that will create jobs, hotels. What stops us from riding a boat from Westlands to RUII? I was reminding ourselves of the Sailors Club. Where did it used to be? So that's already a tourist attraction. That is job creation, connectivity. Why? What will stop us from having boats in the dam? No uyu nĩ ũndũ wa gweterera amu mĩhang'o yothe yanambĩkwo nĩ thirikari ya gũthaitĩra rũĩ rũrũ ndĩrĩ yakinyanĩra. Doing Nairobi dam, you will not leave the settlements out of it. You must address the settlements around the Nairobi dam. Nimeipata. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nimeipata.